thayo. Karibuni sana thini wa tabarira ya Kimureni tawo Michael Jega kuria gwitu mwe mutomaji ta Jega boy mubui wa bale ya bu marika meri mawathani ni maino muthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa Roma bururi witu muno makiria bururi wa Gikuyu kundu guothe huho mengongo inya iria ciumaga huho kihoya ati ona haria uri thayo Thuri karibuni sana. Asante sana. Asante. Ni heto ngeithi cianyu nyingi. Ndaritie na muthuri ogwito Wanyavurura. Wanyavurura niwe tuhandagira kanyamu tungi kunda kidogo. Uria gwitu. Arakinjira kanyu. Kanyu gaten. Kwaja araugire kau ona ndangikorwo mikirite ona emwe agigathondeka nima agikakire thuri kwirutira akimihanda ni agakorwo tubeless wakeithio muno muthuri ndahe uhoro wake oro riu wetagwo ati muikariri wa kuma kuria Githiga ndiruga ati nyau njugi ndiria mbere ihu magaithie ni anina ruciaro na nie ngoretwo ndina weekend ndito ona ti ndito akenjuge ena mihango mingi okay rarituhite hanini ira na niturakeragia na muthuri ogwetwo Mungari witu na njuge ndambiririe ria twari guku Friday tugigethie Naivasha turi o kihinda-ini giki kia birthday ya Inoro FM ni ndakwirire ndongia kanitha ukite wega muno kanitha ucio wari wa ifati uguo ona kwi hindi nda twathiete ria mbere arambe na Inoro ri na Mrs. Macharia gituteithia muno na Mr. Macharia chairman magituteithia muno ndio kioro kiari kegega gwe kanitha yani kioro kiari keihiga kanitha ya mabati ona ndirikanaga hindi yo ithera muithera akiuga okai kioro ni kiagira gwe kanitha no riu ne tutinamenya kioro kia to kanitha ni njega muno twari kuna Right Reverend Bishop Anthony Mambo wa Mambo ndamuonire turutete nake wira ni twarutete nake wira muno CK parish youth coordinator wa kuria Dodori na ndi achidikonare youth coordinator wa Naivasha achidikonare endo danyitete Narok na Nyandarua yothe nginya Naikuru ndari hakuwe na diocese ngima ndakiroraga Kayo Kenya Anglican Youth Organization tugikora ihinda riega ni tugicoka tugigithi kwa oimeri wa Kegoshi awa very nice yathinjire andu Inoro tugikara ku ithuothe nao matongoretio ni Jeff Kuria na mundu gwitwo Benjamin wa Garinasi angia waine mundu gwitwo Njuguna wa Irimu na ari angi tugikara muno tukona ihinda riega muno na andu othe ni marutire ni makenire na thutha ucio ni ndagethire Jumatatu kuria Nyandaro no wega ngwire twina muthamaki elect gwetwo Kahia wa Giathi twari kuu twagitindire Nyandarua kuria gwa Kahia gwetagwo gwa Kahia kuria Tumaini twina muthamaki mweri 21 niguo akakorwo riu akirutirwo wira wothe twari kuu na thamaki othe matongoretio nake ni mundu gwetwo Ng'era Thiongo wa Gitau mundu gwetwo Kang'ethe wa Baru na muthamaki ti Kamau wa Mbogu kuma kuria Metumi tumwitaga wa Georgina na atonyi twakire ku ithuothe nginya Wachira wa Kariuki niguo twikire tiki atireu mweri 21 ni agutuika muthamaki ni tukona muthamaki mwa no twari na former governor Kememia ni twari na muthuri gwitwo Kariuki niwe patron wa mwaki ucio Kariuki ni muthuri wa Sisiri Sisiri Kariuki Kariuki niwe patron wa mwaki ucio na twakira nake muno Nyandarua ri mutumia yake ngumo tandegwa ndui na ndakiroaga turagicoka iyo
twakĩrĩ na athuri othe a Mirera tena na athuri a Nairobi mokĩte Naivasha harĩa Mirera twarĩ na igongona handũ hau gwĩtagwo mathitima-inĩ tĩri wĩ hau twakũraga na tũkĩruta wĩra mũnene mũno. Niĩ njĩtagwo Kĩgoci, Kĩgoci nĩ wa Waimĩri na Waimĩri nĩ wa Kĩgoci, na niĩ ndĩ mũthuri mũngare wa mbarĩ ya Nyaga, mũthuri wa rika rĩa Mwangi, na niĩ ngiumĩte Gĩthaku kĩa maitũ Nyambura, na still no ndĩrakĩhetwo Ngeithira na ndĩratindire na athuri athuri marokete ofici metagwo mbarĩ ya Kĩbunja kũrĩa Tipis, na mũthuri mwetagwo Gĩcũhĩ. Gĩcũhĩ kwendera kũndehera ngonia ng'ima ya ngano. Haiya. Rĩu gwitũ guothe andũ aitũ guothe kwaruga cabaci. Ndarire ngĩmagaĩra mũndũ igothe mũno mũno, na nĩ arendaga tũthiĩ, augire tũrĩthiĩ kũrĩa Tipis, nĩ mũgũnda mũnene na nĩ akĩrĩ na ngoima ĩgũire tũgĩthiĩ tũikare kũu tũrĩ coke tũke na ngano. Koguo nĩ mũgũkĩbanga mũmenye ũgĩthiĩ-rĩ twĩna maũndũ no marathi makĩigagĩrĩra twagĩrĩirwo nĩ tũhingahingie maũndũ maya kwa mũndũ waretha kũrĩa Karinde. Rĩu tũgũikara thĩ tũbange tũmenye tũkambĩrĩria ona tũngiuga nĩ mũthenya wa Juma tukiuge no kiumia twarĩkia mũndũ warĩkia kware ndona nĩ kwega tũngiuma haha-rĩ Friday tũngĩrĩkia haha tume gũkũ Friday tũthiĩ tũcenjie mũthemba wa irio o mũndũ athi kũrĩa kwenda gũthiĩ. Okay, na niĩ ngĩhana ũguo. Asante na ũngeithĩrie Bishop mũno Anthony Waweru wa Mambo Waweru wa Mambo-rĩ ũmũgeithĩrie mũno. Nĩ ndĩ Bishop ngĩmũrata wakwa mũno, in fact he's a brother to me, mũndũ wĩtwo Bishop Sam Gacathi Gacathi wa Nyahururu, wonderful gentleman, mũthuri mũmbirarũ nake no mũrata wakwa na nĩtũrutĩte nake wĩra wa youth. Nĩ mũthuri mwega mũno Bishop, mũthuri wa bata mũno mũno, Bishop arĩa matũma ndĩrirĩrie ũkanatuĩka Bishop mũthenya. Very humble. Ngũcianga ona niĩ ndiũ nĩ kĩndorire rĩu ngĩrĩ mũthikabu. Mũthikabu. Rĩu anga nĩ kũritaya ũngĩraritaya. Rĩu nĩ ngĩthinĩte ngĩhurũkĩte. No rĩu tũngĩragwĩta kĩrĩa Bishop Emeritus. Ona he mũthuri ũnjĩtagwo Bishop wĩho wĩtagwo Mũcemi, tũmwĩcaga Mũcemi Sonko wa Naivasha, anjĩtaga Bishop na ndimenyaga, ngona nake nĩanonaga nĩndathiaga ũndũ keho. Nĩndĩciragĩria ũguo na ndũrĩ haraya Bishop ndũrĩ haraya. Aca ona Bishop Emeritus wa Waweru, immediate former Bishop wa Nairobi, nake nĩanjĩte ndĩmũgĩkinyĩrie ngeithi. Twageithĩka mũno. Ndakiumĩte kũrĩa Metumi gwitũ na kũrĩa kwanyu Metumi, na ũrĩa ũroire ngwĩcia no wa Metumi. All done. Metumi nĩ ĩrĩ population nene mũno Murang'a, tondũ tũtiũkaga Murang'a gũcera, ona arĩa marĩ mbere itũ tũkaga Murang'a gũikara, tũtihana rĩu andũ a Kiambu mokaga makainũka, ona ũmũthĩ mokaga Nairobi makainũka, no rĩu andũ a Murang'a mararagĩrĩra gũkũ tũtiũkaga atĩ kũrarĩrĩra, tũkaga gũikara Nairobi, na nĩkĩo twendire app na andũ aingĩ mũno a Murang'a Nairobi, na nĩo mageithanagia mũndũ wĩ mwega no mũratindĩka. Twatigire gũtindĩka rĩu no kũgucia gwĩkaga ũguo yaruma gwĩkaga ũguo tene mkokoteni mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyahiũkia-rĩ nĩwe agĩũka kũhurũka na makĩria ma mĩkokoteni 200 Nairobi. So rĩu mũndũ akĩrokaga gwa Kĩnyahiũkia ũgakombora mkokoteni ũgathiĩ Marigiti yekĩrwo indo-rĩ ũgetha andũ a gũtindĩka. Rĩu mũndũ agethaga andũ a gũtindĩka arĩa moya-inĩ, rĩu magĩthiĩ gĩcagi-rĩ moranagia no ũratindĩka tondũ nĩ mũkokoteni maikara magĩtindĩkaga
no turatindika rä må ndå akugucia nä mwe no atindäki nä ingä akugucia nä ndereba andå å cio nä we mwene na nä å cokaga kå rä handå aya angä aya rä u agå tindä no å harä ekå gera to nä kå igua orio no å ratindä ka mkokoteni kumbe nä warä må gogoteni muno tå karimå kayaregire kå rurumanä kana nä yakä ruruma hega clip karä ho TikTok må tumia agathie agakora gakundi ka rũme na hena må thå ngå hau akamoria no må ratindä ka må thå ngå akaua yarurumire nä må thå ngå raria gä kå yå må thå ngå raria gä kå yå yarurumire mageithie å yå nä nyamå wa njoka må ngarä wa mbarä akagå ikwa rika rä a maina å ciarä two gä thaku kä a wa kä å rå njiarä irwo kä ru kä rä a gä kå rå no ndä må tå ri wa thä ka muthenya wa ira nä twatinda gä ikaro harä a Two Rivers na thuri karå ndå arä a mararä hau rä mara insist wona wathiä rå cio rå cinä no å riganä rwo nä marä twa ma andå acio othe no å mere athuri a ndundu ya ituä ka må thenya wa ira å nä we mwene gä tä na niä ndä kä rä å ho tondå nä niä ndä kä rä u tå rarä na thuri mwene gä tä wa ira ararä wa cira wa kä boi na nä we twaikara nake wega må nini wakwa rä itarä ho rä u no wegarä kaga rä u athuri aya angä a ndå ng'o wa Mwangi wa kä rä nyaga må ndå å gwä two njogu ya cierä cia gä thä nji na cia mä irå rä one cierä må ndå å gwä two må rå gå wa kä mari athuri acio othe maraugire twoka tå kå geithia asante må rå gu ndä mwä rä gä te twä na wä ra må nene må no tå raruta wa ituä ka na nä twambä rä irie kå nyita thing'a tondå ta å rä a må ndå å gwä two må ngarä witå akwä rire mweri 15 wa Dithemba nä rä o tå gakorwo na igongona rä ituä ka harä a mathio ya maiyå na magatua ciåma harä a karå ä gaka rä ciångå keitä rä ire njå icio cierä tå coke mweri 22 wa Dithemba nä rä o tå gakorwo na mambura manene na tå reta agä kå yå handå hothe marå makaihwa na gacå kå rå kuma thä yothe tå gatå ngana må kå rå wa Nyagathanga kwa baba na maitå nä getha tå kenerere wä ra å cio wa ituä ka 22nd of December tå gacamania må ciä nä må ciä nä Dithemba agä kå yå othe moke må ciä na nä tå raraya na county government tå kä one kå ndå kå u nä gå gå thondeka ngå andå matigagä å ke makå re gå tarä kå hate å horo wa ituä ka rä nä ngwende må thenya wa Tuesday next week mweri 18 nä tå gatå ngana na national chairman national office bearers a kiama na Kikuyu Council of Elders nä tå gatå ngana na county executives chairman na secretary na treasurer na patron every of the 12 or 13 counties nä metä two already na tå gatå ngana Two Rivers nä getha ä yo nä tarä o ikinya ritå rä a mbere rä a public participation na no tå gå thiä na mbere tå gä taga tå kä ngä njaga andå angä iria tå rarä na timå ä rarä kwa må ndå å gwä two gavana wa Kiambu onakorwo mainly marathiä te kwaria nä å ndå wa gä thå ngå ri kia Wairera ndoi gä thå ngå ri kia Wairera nä history harä niä tondå nä ho ndanyuä ire tear gas rita rä a mbere nä ndanyuä ra no matiarå rä tio tå gä tia secondary liberation rä nä ndanyuä te tear gas nä nä njå gwakia taäri må no ndagekagia nginya taäri ya icinga ndä ya sabasaba iria å iguaga cia tene ndä å tirä ndagä koragwo na Naivasha ndä coberi
Rĩrĩa ndoĩ mũno tingare ngĩakia atĩ. Iwe athuri. Rĩu mũndũ wa Wambui-rĩ. Kiumia gĩkĩ gĩthirĩte-rĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ deeply in thought. Na nĩ ũndũ ũrangia. Na hihi tũngĩũtereta mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ. Ũndũ ũyũ wahota gũteithia rũrĩrĩ. You realize ati last Friday twaririe ũhoro wa ũrĩa kũrĩ na mbĩrĩra nyingĩ cia arũme icagi-inĩ. Arũme magakua magatiga atumia ao. That is one. Two, ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ ngoretwo ngĩciria ũrĩa kwĩna atumia aingĩ matarĩ na athuri. Kana nĩ athuri gũkua, kana nĩ atumia kwaga, na majority nĩ atumia kwaga kũhika. Twambere tuyũrie ta rũrĩrĩ-rĩ, tondũ na wathiĩ kanitha-inĩ they constitute the majority. Nĩ oingĩ. Rĩu tukagĩa na thĩna ũrĩa mũnene atĩrĩrĩ, ciana cia tũhĩ arĩa maraciara-rĩ, ciana icio ciĩna stigma. Tondũ mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui, wĩna statement ũraheana, mwarimũ agĩtana kĩrathi-inĩ, na you must have faced it. Mwarimũ agĩtana kĩrathi-inĩ, akauga nĩ ngwenda andũ aya marũgame, Mr. Wambui, Mr. Wanjiku, ni Mr. na nĩ ciana cia tũhĩ. Ona kore njagĩrĩria Wambui Michael Njenga. Rĩu wona waruga Wambui ũka. Thukuru. Wona waruga marĩ. Ciana iria ingĩ kĩrathi-inĩ igatheka. Wetwo Mr. Wambui. Mĩtheko ĩyo rĩ ĩgakũ-intimidate. Atĩ ona watu akwario ta rĩu rĩrĩa tũgũcera mathukuru-inĩ. Kũngĩkorwo kwĩna presentation iria kwa macukuru-inĩ rĩ, cikagwo nĩ ciana cia airĩtu. What the primary school, secondary school gukire airĩtu na kũrĩ ciana ke. No primary school wa the presentation ciothe kwatuĩka kũrĩ mwana ũkwaria nĩ mũirĩtu. The boy child nĩagĩire heho. Na kwĩ mahĩtia mamwe mekĩkire rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Na nĩ ũru mũno tondũ Agĩkũyũ twatuire nĩ tũrĩinaga nyĩmbo itarĩ citũ. Kwa umwo Beijing, conference ya atumia Beijing, nĩyo mokire makĩaragia ũhoro wa girl child. The girl child ũrĩa waroretwo hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ Mũgĩkũyũ. Ndarĩ Mũgĩkũyũ. Tondũ airĩtu a Gĩkũyũ rĩ, na nĩ njarĩtie na mũirĩtu ta Mũthoni wa Rikimani wathire thukuru 1926 rĩ, gũtiarĩ na discrimination ya ciana cia airĩtu na ciana cia anake Gĩkũyũ-inĩ. Ona ithuĩ tũgĩthoma rĩ, twakoragwo tũrĩ 50-51. 50-51. Tũrĩa national population ĩhana. 51-49. 50-51. Ũguo. No gwokwo Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ ithuĩ twarũgire kũina rwĩmbo rwa girl child. Tũkĩ-intimidate the boy child. Na boy child yagĩtigwo na thutha. Boy child yatigwo na thutha rĩ, na nĩwe ũgacoka atuĩke nĩ akũgũra girl child yatwa empower. Na tondũ girl child nĩ ahotire kũrũgama mbere ya andũ agekinyĩra na agekinyĩra rĩ, ona athiĩ mũciĩ gwake rĩ, majority of them nĩo maugaga arũme nĩ subua. After the Berlin conference, I mean after the Beijing conference. The Beijing conference. Ĩrĩa yatongoretio nĩ Nyiva Mwendwa. Nĩwe warĩ delegate kuma gũkũ. Arĩ minister wa culture. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũnyihia power ya boy child. No rĩrĩ mũtũrĩre-inĩ there is always the cause and the effect. Ũrĩa weka na kĩrĩa gĩgwĩkĩka. Twatũgĩririe airĩtu. Na unfortunately mũtũrĩre-inĩ na makĩria Gĩkũyũ-inĩ, ũrĩa mũirĩtu arathiĩ agĩthomaga rĩ, noguo saku yake ya arũme arĩa mangĩmwenda
ithiage kinyihaga riu twina situation gikuyu-ini ya iritu aingi muno to matingigitwa atumia tiagure ya iritu aingi muno matari na thuri na good number of them mena ciana neno ri ne crisis ire yuba na niri ripuka in a community na gaka niko kahinda gaitu karia twagirirwo ni ku arrest ngoretwo ngiciria atiriri Njenga kirikaniro thini wa Isaya inya muraini wa bereri Isaya arauga atiriri nigugakinya hindi atumia mugwanja makenyitithanagia na mundu murume omwe takigoci wa waimeri makawereke twetagwo aku ni anga ne anana wesiria reke twetagwo aku no ithuiri ciana citu ni turiheaga irio na ni turiheaga no twitanagio nawe ati tondu turi na irio ona nguo cia kwihumba one no turenda tu twitanagio nawe o wetani ugu ne magioke right now matingiukoro uguo kuri maundu maria twagirirwo ni gwika meciria makwa ri daumaru Isaya inyari ni ndirarorire mundu ugwitwo Gugu na gitugu kuyata godongo Gugu ne ndongo na gikuyu na muthuri wako murata wako njira nduki Gugu kugugu ndironire atiriri popes mavava atheru kuma Petro era gone wali the first pope ona koro da hold that office na gatagate ka mwaka wa 2,250 kinya 800 kwali na fava atheru ana airo no kuma 150 ri kinya Vatican II ni ya 1961 62 63 ya gatagate kauri ni gukoretwo na baba mutheru 20 makoretwo na atumia ala mahikanĩtie kanitha-ini kiwaziwazi kana kiria gya kwihitha ri ni 15 acio fiore gya kwihitha ni 15 no mwe wao 1512 etagwo Bolgia bicaire ihuthagirwo kanitha-ini wa muhiari ciari cia kihi kia Pope Bolgia ni waheanire decree ate kuma umuthi papal decree papal bull ate kuma umuthi kanitha-ini kurikagirwo bica ino yari ya kihi giake illegitimate aya ere atuika Jesu kana eni o ere riu gutuika ucio ni we Jesu tondu hindi ya Jesu gutiari bica cia huragwo na gutirio muno Jesu yesekaga twaheirwo ni baba mutheru 1512 kihi giake na tiundo ati ndiraria wa gwiciria na mundu okete ahana tocio wekiragwo akiuga nie mumenye tinie tinie Jesu akajitagwo akiuga ate aga mumenye na tini uria mohoyage Jesu no ucio bica yo yakwa ikoragwo hau mumenye nie tini ni actor hari actors agi eri ni mahanaine pio akuma kuria America gutagota kuria gwa thieta kule Hollywood agieriri ni aku no umuri uhuthagirwo makanitha-ini ma Anglican ma Roman Catholic ni murio wa Borgia now tugwikatia tondu riri hindrance imwe nene twi nayo ya kudiru na issue ya single women ri wa mbere ni watho thini wa bururi uyu ri tukoragwo na mohiki mana turi uhiki wa culture unduire turi uhiki wa Gĩithĩramu
tuli uhiki wa kihindi na tuli uhiki wa Cristiano tutiri uhiki wa Cristiano African Christian marriage certificate ile heanagwo ri no yo heanagwo ni registrar wa marriages under the Marriage Act so ni tuli uhiki wa Marriage Act wa thirikari kanitha ndiri uhiki kiria yikaga ri ni wauma mutungatiri agatuo akaheo power ya sign certificate of marriage no ni document ya thirikari no na wathi civil marriage ri no yo ugu sign but and this is the catch marriage under the Marriage Act tiwe geshoka gatuika Christian marriage duge me convert yetuike marriage ige utagia body solve yo na practice ya bururi uyu na noguo ruraya ri ndirakenire ndarora clip ya president wa mudugu to Botswana Botswana arauga atiriri mutugo uyu twoire wa thungu wa marriage under the Marriage Act na mwenda gutigana no muhaka muthie mukaruta ne guo magoti-ini ri no muhaka tutige ni president ura yogo next week no muhaka tutige andu magira manuori ni mera ne wethi njira yaku na wethi njira yaku ndoro cio kinya hau ikunyingi ireke komuthiri gikuyu-ini ri maroraga na toru ni makine hindi muthuri na mutumia makiremo ne guikarania okay nyama tondu watho ri na stigma ya kanitha-ini ri itire gwitikiria mutigani oro uguo no muhaka mwambe muthie murutane njaga so we have to deal with you see marriage shige ithatu ri Islamic marriage you can convert to a Christian marriage or to a Hindu marriage or to a cultural marriage utaguthi goti-ini Hindu marriage the same on a cultural marriage ri dukubatara guthi goti-ini getho gina mutumia wa keri you can make it a polygamous marriage marwa macio makona kiria me traditional marriage ikoragwo kwete slots inya atumia Islamic even okay the traditional marriage wa maratathi mari okuheo makona mutumia wa mbere wa keri wa kana the same thing no wa kiria wa Ithramu you go ikona slots inya kwiri tureranaga na mugari witu atiriri twaruta igongona ria ngurari uri ni twagiriwo ni kuheaga andu certificate oh yes na to officiate that's a very good idea na no wetu na igoti-ini na hii no nginya mwikire horo ucio itweka-ini no nginya horo ucio no nginya mwikire itweka ni transi mwene hari atumia ri kana hari athuri ri ni watho and of course kasuba kari atwekirirwo tage kuyu ati utangithikwo ni kanitha na andu aingi mathiaga kanitha-ini ni undu wa indo igiri tondu mendeirio guoya wa kundu gwitagwo hell iherero mwaki hell ni kuiherero iherero no kundu gwa kuhera mehia nigetha woherwo iherero ni ta limbo uikare kuo uhoerwo nigetha ulicoka uthie heaven okay ishua-ini ni kuo ishua mwaki ucio tutugaga ni muingi ine uviriti kanitha ungiaga hell kanitha ungiaga hell no wathira oguo shaitani angihonoka rucio tutigathi sana oguo shaitani neuga Yesu ni mwathani tutikaroka wika ate magithia gukura wika ya kurumia shaitani na maundu make rasta tunjira jenga tungiroka kanitha gwika ate agikoro shaitani ni ahonoka ari tutakena wira munene you know ngenagio ni muthuri witagwo Mugeva Cengesha akorwo ha kanunga ni Father Bernardo ri erirwo ni ndoka gukubatithia nigetha urege shaitani na maundu make mothe ni Father orauga Mugai akiuria Father atiriri
ni shaitani iri tuorani yake tutihakanite mugunda ndari kindu gya kwaria tutire twashira nake inywe bara cia nywe shaitani iri shoka iratore. So hindrance imwe itu ta rurerere. And you know, surprisingly, they know your marriage in a single women. It is, in this country, it is highest in Kikuyu land. No, wamwe go siro ta amuru. Twina single mothers aige. Yeah. Mudo ogithikirikano iki wathomari. Mujesu akirehero mutumia ati ni atharia. Agithie akianjia kwandika thi akiuga mudo ndegutharagie wika. Na kaingi ndiciragia Jesu anjirie kwandika maritwa ma andu aria ki. Watuthiria wona ria kucio. Ukarekie higa ugathie. Atumia ya matina twika single mothers marika. No. Ni hau marume. And you know what is even more painful? Na he mutumia wirigite ga clip donire TikTok ini. Mutumia ri ararira kuma ngorothi-ini. Actually wathikiriria rugano rwake ri tondu arauga atiriri ni ndatigire muthuri wakwa tondu ni obana. Ngithie ngiambiriria gwikara ndi nyiki na ni ngiumbwo ni muthuri wina gwake. Riu uyu gwakinya hindi ri ndecokera ta prodigal son ni ngucoka gwakwa ri ndiracoka ku na ni kwagiire mwene kombanirwo uria wombagwo ri ndathie ri ni ndamuheire nafasi nake akiingira. So challenge hiyo ri we need to address it. You need to address ona arume itu nao ri ni maririo ke thie na mbere ni twagirirwo ni wika campaign twarikia kudirwo na watho na stigma cia watho ri tarume na makirie ciama-ini ciothe ni ngenagio ni muthuri gwitwoka guthi riu ni agikirite ha kugura mutumia wake ri no ni ari campaign ya bata muno ya hinya muno anake agikuyu ni magure atumia ingi nigetha to reduce number ya single women. Tari uri 1928 koinage wa biu akorwo ni mundu gwitwo Canon Liki erwa ati atumia atano ri na ati atumia na atigwo no mweri orithie andungurite na mahiu makwa na ngaciara ciana cinjitaga baba ndimate maume gwakwa mathie barabara makaugaga mari akwa thoni icio ri ndigathie nacio kwa ngomi agithwa kiungu akiuga na ndeciria mundu uria ingihe atumia cia kwana na ciana 30 akiorota Canon Liki niwe. So tungihota kudiru number 1 na issue ya watho na stigma cia watho cia kanithari tucoke tuke campaign. You know, ndari na mweke wa quartered Diocese and Synod, Diocese of Mount Kenya Central 1986 idio anyitite Murang'a na Nyeri na Laikipia na nilio kwarehirwo motion thini wa Diocese ya Anglican Church ya ordination of women. Bereo tutia ordinaga atumia mutumia uria wari highest rank thini wa kanitha wa Anglican Church na ndari ordained etagwo Deaconess Phoebe Njuru ari wa gwitu gutiari na mutumia ordained no riu they are nearly 50%. Ege campaign yo yekirwo nigetha atumia matuike ordained ri na ivyo niyo twagirirwo ni gwika nigetha arume metikirio na society itikire mahiki atumia ingi tondu riri kai Isaiah arathagira akorwo ni twitaga athomi na rumiriri akirikaniro ri kai Isaiah arathagira githitithwo arathagira. So we need to campaign the number of uria gugite na haria the number of single women in society ya Gikuyu
the number of single women kanitha-ini ni nene muno, and it places a challenge na makiria kuri kanitha, tondu atumia aya single me kanitha-ini ri no marienda guthio nao ni arume mena meririria na mabataro ma mwiri. Ni andu. So how do you deal with it? Ni ndari na mweke wa guthii guthoma kanitha Luanda, Angola, some Pentecostal church Angola. Ndathiri ndakurire mutungatiri ena atumia 23 ake ai gana tonge agithire ku ucio nake 23 ngimuria pastor kothomaga kirikaniro kiriku akinjira inyu andu a Kenya ri you live in a fool's paradise. You live in a fool's paradise. Ngimuria niki akinjira guku ri ratio ya atumia na arume ri ni mundu murume omwe na atumia 50. Koguo ni atigetie ona ina kamwanya tondu majority yao ri marakuira mutitu makiwira wiathi. Majority yao marakuira mutitu arume makiruira wiathi. Ungirora census ya 1959 ona census ya 1969 dina figures haha iria ciekirwo 1969 ratio ito yari 62.5 yari atumia 37.5 yari arume, because majority of the men makwirire either githaka makiro ya wiathi kana detention. Na tutire twahota ku balance ona kororo tuli 51 na tumia na kitu 52% na hivyo rumekido 47 kana 46 ke guraga medio hau to ni horo neka muno horo tuigire metha iguru negu athuri itu mena capacity yo arume itu tondu hariri ngugaga wambe uririkane arume itu Njohi ka niwe yo arume itu mejera ingi aingi mejera arume itu aingi nio makomeire mahiga kuria kundu gugwitwo moshari arume itu akihira muiretu kana mutumia ihu uguo mundu ucio muteja oria riraneneha niguo nderagwo ni mama Sako haha wakwa nyumura aranjira mutumia akioha ndoguo oria irathietete nguo noguo nake arathia cenjetie namba mundu rume atiriri jenga athei ready tutiri na arume meta atiriri jenga ni tutige kurora only on the negative. No, we have we mweneri wina capacity ya gukoro wina tumiana kana tano no maige no mahege irio no mahewi karo uyu uri taguo ugiro 30% ya rumeri ka percentage karo meria maranywa Njohi magakoma mikarori ni nini muno 30% ya rumeri tu na uthini wa bururi uyu wa Gikuyu ri mena capacity ya tumia iri kana 3 but matiro ya responsibility yeyo ona ndirauga atiriri tondu ariri ke gwira muthuri kwira gwa atiriri muthuri utari ho murio agiciarwo muthuri utari ho murio agicokio ihu ya muthuri utari ho murio akirua muthuri utari ho murio akigurana ucio ni uri mwita itha wa mundu ndauga riri capacity oroa ende turari oro wa mwana wa kahere nie ore ni reciria riakwa tutingeria na population ya bururi tondu nima iyo population yeho no tukinya handu turie muthuri ha tariu uguo rauga tariu thina uria twinaguo thiini wa unduire-ini witu na thiini wa maundu maria marakora muthuri ti mungari uyu witu gwetwo nyamu wa njoka na andu aria marangora
hingo ciothe thina uria kwanja wi bururi uyu ni njohi. That's right. Arume itu hau murari uhoro wa kuga ati tureingire aingi nginya amarika maitu me njohi-ini riu. Ndukahenio riu andu marauga na keitu ni manyuire njohi muno, no ni urakora nginya athuri aingi muno nie nyonete na maitho maya makwa kwanja mwena uyu witu wa Kirima athuri amwe na akuru kungira mario njohi-ini. Ungikaka percentage karia kena uhoti wa ratio ino turaria karia gatari njera karia kena wira karia kehotete karia kena mbia karia kena hinya tondu na ndungikihikia atumia tu monagwo me hau andu nginya no gima mwega wa mwiri ni anini muno. Uhoro uri ungi ni riri mawatho macio mekiritwo ri ma mwana wa kahiri muire mwana wa kahiri arathi agathaka ona me thukuru agathaka na muiretu na ringana ni muiretu wa museduce ni wa murehera thina ucio wothe no no nyitagwo no ikagio thiini ni mwana wa kahiri. Tungirora bururi watho ni uracenjirio abotige tucoke hanini watho ni uracenjirio. Justice Helen uriari ni agigite kumika no in the High Court ati mwana kana muiritu Underage. Muiritu akiherithio ri mwanake akiherithio ri ona muiritu akaherithio ni ekirirwo watho ucio because the partners in crime. Ne da uthomire aria menjera ni makurekio ni ndirauga watho ri because the law is not retrogressive. Watho nducoka na thutha ko tukiri na aria already menjera ni menjera ni ndirauga kuma ona riu wathio na wambiriria kwambiriria ho keinuka ugithi kuria kungi urakora Kenya Women Finance kwena FIDA kwena maundu maria na kwena ona nyamu no igua ekirwo ati horo wa gender equality na kire iroraga atumia muno ndugecire ati ekirirwo ni undu wa rume mena gite mahetwo nginya kia women rep ona woman rep equalization you know women rep ri ungirugama ndungithurwo ati utetagire atumia no mutumia ucio ni ararugama gavana na gathuru ndikariona no mutumia ucio ni ararugama gavana na ni ona ingi rugama wimerere pugire ndigwetetero atumia acio no ndungithurwo ni makurega na ucoke ukore ucio mutumia ucio hetwo kiu na ndagitingiga mundu ngiri we mwene ni ararugama kia gavana na gathuru ni akurugama kia senator na gathuru ni akurugama kia bunge na gathuru ni akurugama kia MCA na gathuru koguo gutire kindu kiao kia mundu me kiigitwo indo iria cigitwo na Nairobi Women Hospital yani warora maundu maria mekiragirwo mutumia akirorwo we ni maundu maingi muno no mwana wa kahe uguo rauga taru mwana wa kahe ari iguru uyu wa muiretu akirehwo makiganana there you are maiganana ri campaign ya beri gwikwo ya integration kana andu maiguithanie na maingirane na meke ate yambiririo mwana wa muiretu agithia kitiga goyo wakahe akera nginya mundu wa kuhikia true tondu na muiretu ucio agithoma wega tukiaria mari ndaguthie kurokora mundu mutarwa mwire muiretu ina degree ni hinya muno kuhikio ni mundu wa primary school na mundu we njohi-ini no tariu ni twina thina muno wa njohi njohi fiu na ni ndauga guo tondu ni utindaga na andu na ofici na mecii mingi ni ninetwo ni njohi ugakora enyuetwo kuma iguru nginya thi ona kuri andu njui nyumba ya wathuri othe ithe ihe ciothe cia nino ni njohi ugatigara iretu mucii mugima koguo ona riria turaria horo wa boy child ona keniagirwo ni gukira tutwarane hamwe tore turageria muno gwika ndiro ne turageria nginya ire atumia acio single mother tukameta ihe ici cianyu cioke ciruere taruno ne turambiriria horo wa irua kwanja mweri uyu niguo twambagiria kwibanga athuri moihe irugo ni ndrona ni irataru irugo ni ciambiririe kuharirio riu na kuria gwitu Naivasha na gwitu Kavete turageria gwita ciana icio boy child
tugerie na ithue gwika campaign iyo no urakora no turahurwo nginya ni arume amwe ndikuga ni turahurwo ni kanitha maundu maria ithue twaragia tondu tariu na korwo twekereire kuma tene twekerere horo wa njohi itu ya muratina na tuhure njohi cinge ciothe turi atumia na turi athuri no ngenywa muratina mukore mutaro ni hinya muno no ne kanitha ngenywa ukirie ni uguthie mutaro no muratina ngenywa heigire ndungithie mutaro no riu njohi yo ni yahurirwo muno na irugo cikenyiha thini wa ugikuyu na irugo cio ni ciateithagia na keito kugia na hinya kuheo mataro taru ne ndakenire muno kuri andu aingi mareka ona kuri kwanyu gwitu kwina Valence mweri 15 magathe njira ihe icio tongoretio ni chairman witu Muthitho wa Kimathi ni ndronire mwaki wa Ndongoro yes matongoretio ni chairman wao Zak yes mena kirugo kiroka irugo na ibasha ni tukaga uguo na chairman witu Ngethe wa Kimani ni tubangaga na ria twena undu munene tugeta na kesho na tukamarugira koguo irugo kono cingihere anake yo makona ona mundu agithi kuri kunyua ena kindu ndari na ndondo kiria kali kwa nini undu uria ngireciria ri unduire witu ri ithe tigwa gitarira mundurume mwana mundurume ona mutumia na nginya no ngicuthiria githo na mutumia na ndegitagira onake na agakoe na hinya akauga hutia ngauge na ngere baba na ngere maitu irio ikaruta ciringi mutumia agitagirwo muno ni muhiriga na rika na muiritu ri ndungiamuhutirie ria kurega atiremira na iguru kianda ni kia mwene mburi remera rugongo kianda ni kia mwene mburi riu ri ona rugongo rutirahutio mararemera kianda biu ugakora ni tondu urakora muiritu ndarutirwo mwate na harika kirabu ni areire icio ni athire uguo ni araceirie ni anyuire njohi inyue mugoka kuga eu ri we tugutua kihe kia muci yani maundu maria mekuo ri ti uria undu yani kaundu karia kari kanini muno thiini wa unduire ati muiritu ni agutuo kihe kia muci riu niko kaingi riu katagireiro ni gukorwo keho tondu muiritu kumutua kihe kia muci ti ati kwari undu ati aya ne ile tu ngiri ko maraturwo kihe kia muci aca ni undu uria uhingicanite agakinya agacoka muci na ni aretuo kihe kia muci ungicuthiriria mburi kana ngoima miciini itu tau guthoma hau kirikaniro muthuri ugwitwo Ayubu hau kirikaniro-ini ni akiraga uguo toguo tuikarite hao kaigua iria ciakwa ithi tirari pate kuria kwa muru wa nyina uria mukuru kwahoteka hihi hari undu marekire marahitiria Ngai akorota ngoima kauga rekeno thinjire Ngai matigakoheka undu maraugire marahitiria Ngai nake Ngai atuherithie no kirekano gikurukaga hau Ayubu ekauga atiriri uhoro ucio Ayubu ri ekaga kaingi we wirega guthinja ri we nawe wirega guthinja ri ni ri uri weciria ati maundu macio mekwanyu no wagirwo ni guthinjira to riu andu mena maundu no wauga guthinja ona wathi wahe mundu kirira wamwira tu guthinja akauga ndetikira no muru wa maitu wi hau no mware wa ithe witu angiona guthinjwo tondu otoria aiguire ndauga haha tukirongoreria ngoima turongoragiria na gikuyu we ni waigua we turarutira igongona we ni waigua we turarutira igongona no ndukwenda no ukauga goko no kurutirwo nyama buchere iyo buchere Kenya ngima ethenjagwo ni muwaria we arongoreirie kiia giita thakame we ni ukwenda iri arongoreirie rahim we ni ukwenda iri arongoreirio ni muwaria utoyo uri augire ino turoka guikara thi turongorerie ithuothe twirane riki turenda o turia tugire horo wa tiri witu na thakame na Ngai twire Ngai uria turenda we ni ndukwenda guku ri ndingienda kuona gugithenjwo guku koguo kuma tene riria andu mambiririe kurira unduire-ini witu makiura njira ya unduire witu
ona tugetha ona horo wa mwana wa kahii magongona maya nimo maigaga mwana wa kahii na hinya irugo ici nicio ciaiga mwana wa kahii na hinya magongona maya ma ithemba na ndũ na ngurario na ke nimo marehaga andũ hamwe andũ makamenya mĩhĩrĩga makamenya mbare ciao na nduka ciao iria magongona maya manyiha ri twatigio manini tu kana ona ndio tungiwa nikere ndugeciria undu ire witu na anake ni marerugama no turicoka kigongona-ini mugiririkana mugari witu ri last Friday kiuria kiria twiyuragia ni ri niki gitumite kugie na mbirira nyingi icagi ya thuri tondu athuri ni wene magongona na ni maregire magongona na marega magongona ri makaherithio ni Ngai. Okay, neguo no guo rauga niguo ati athuri mangitikira macokerere magongona ri muciiri ni ukugia hinya athuri no situation iria twinayo riu ri tutingiuga ati tondu anake ni manyuire njohi makoma mitaro tukumitigoro uguo. We must address it. Twambiririe kuyuria tugwika atia nigetha to reduce akoro tutihota ku reduce na mbere ya ikuo riu ri tugirie ithie na mbere na kuongerereka turugamie tugwika atia. That is my question. Na nikio kiratuma njuge atiriri, number 1 arume nimetikire macokerere magongona, but institutions iria ciokire ikigiria polygamy in a family, we must deal with them. Nigetha tweherie stigma airitu maguru maciare ciana cithanio na maithe na ciana cia ihii itiga gutuika ni iragua stigma nigetha mahote kurugama aingĩ nĩ ũndũ wa intimidation na kuherithio na guconorithio ri nikio gitumaga makanywe njohi. No ithio ni Karanja wa Meki na Karanja wa Meki arauga atiriri arauga atiriri no akwanyu kuria metumi Karanja wa Meki ni atwĩroragira muraihu no ruta no thambagia ndirica cia ndege ni atwĩroragia tuko ndege-inĩ kuraiha atiriri Karanja rori atiriri atumia ni megwitikira ni tukiuge ni tuoka ni tuga atiriri ni sawa na thirikari yauga tugaire mundu na thirikari yauga atiriri ni uni magairwo mundu ana kumaro ucio atumia ni megwitikira no mwene aremire. Excuse me issue ri gutiri hindi kihiko kirigia korwo kiri kia hinya mundu ni wethaga mundu wake makaria makaiguana gikuyu-ini tutire twagia na arranged marriages ono muthi utungieheria ikwazo iria iriho cia kugiria mundu murume haki atumia igiri we nowe as an individual will make your decision onekana no uhote number 1 onekana no uhote right na number 2 okay wona ni ukuhota ri ni ukuhota na miena yothe so we nowe will make your decision ti watho ri make your decision asha Eritrea ri mehede marageretie na makahitukia watho arika na mundu wetagwo Afe Worki aturaga hakiri mani tiwe president kuria na arahitukithitie watho mundu murume wothe ebo kiugo ebo aikia tumia igana ungihota aikia tumia igana ana ebo ni mundu ungihota koguo no gitwo ni cibu wako kuria mwimuto akurie kire gitumite wage kuhikania na kigwatio I am not ready, I am not able na tutire na bara nawe tondu no mwigithe matiraremwo tutire na bara nawe no riu uri okuhota ri ni ehererio stigma ni ehererio vikwazo vya watho
na nä tå kå reduce na ndeke mwe tå ikärie onake Lydia wa Ngeci nä amũgeithia må no na må thuri taga Zof anjä ra Njenga ndũkagerie mwana witũ na nyaga wa Naivasha Jeni aranjĩra nĩ mwacira wega na twĩtĩkĩrio na thirikari hetũki ona Caragũri yambirie gũtũgaĩra andũ ona Caragũri ũkerwo nyita ya ngia tũtũ nĩ ũkerwo toya ona Caragũri Kĩmani wa Caragũri na Kano mĩciĩ na mundu gwitwo Gacomba wa kuria Gathigari marauga debate umuthi ni ya mata bale ni kirira na ni ndereti njega muno na ni ndereti roka current affair ni ndereti roka riria kwagiriire ni tuguthi ho muno ndirenda turire hau tondu no nginya tumenye arume nao tukwanjia kuma thondeka atia kimeciria because one mudurumeo ajie gweciria uhoro na njira ingi ona tutai turakinya hari atumia ke twajie gweciria atiriri mudurumeo the wina mwana nja uria kwamba gucoka kugira mwana ucio amurehe to gutire mwana utareithe gutire mwana utareithe ona ithu turetwo anje ngabo gutire mwana utareithe ona nini ona ngimagara ona ciana acungurira guku tauni Nairobi o mwana ucio na ithe ketuikirie ni ngatho nyingi muno inyuothe murathie na mbere na gutwariria rucini ruru asanti sana mwageithio ni muthuri ugwitwo John Kamau Kimathi niwe chairman witu wa Kabete sub county na no araturirikania kwina boys seminar on Saturday 18th mweri 18 Saturday mweri 18 kuria kundu gugwitwo Valence ni kirugo kiria gukwirite so nikuo igekire mweri 18 asante sana Dr. Paul Kivisho ni ngatho nyingi muno ni andumira ndaihu muno ni ngumithoma twacokereria muthuri muthata kwa nake itagwo Mareko nake ndanyitĩka ni kuga uhoro ucio no amutonya muno ngoroma messages yanyu tugicokereria twikirie coke kaida atari kunene Jumamothi na tariki 8 wa kanana mwaka uyu hariria ingoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma andu aya matorete okombo-ini ni kumatua andu andini no matingeringe ciama tutangimera ma Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharia guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo maundu ma mwiri hari ithu ahunjia ni kwiriganirwo tukariganirwo twatumirwo kuri ng'ondu cia Ngai tucirute njira ya ithe wao tuciere macirume gikuine toria Jesu augire ni tukamenya ma ni Jumamothi ya tariki 8 mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Ni urathumbũrwo nĩ ruo rwa joints mugongo ona kana arthritis ni unikite handu o hothe na no ufatare guthĩnjwo ndukahĩtũkwo nĩ free orthopedic medical camp Korea St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tariki 8 mweri uyu wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ni ugoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na ũhoheo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa hũra thimũ 0722 150 620 St Peter and Ann Hospital Rwaka. Your health, our mission. Ugienda rwimbo ruru rutwike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *860 *411# na nguririkanie Inoro TV ni mucii wa aini othe.
Goko ne kwa werekererie the best urban vernacular show. Kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya. Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odoge tugakurehera Buster Move in the mixes. Mwaki. Nigeto DJ Quiver. Na nigeto Nono. Hadisi ya manake tall, dark and kind. Nyitanira mwena idwe each and every Saturday. Kwa jadha inya sio tuko. Nyegia dha dhita. Party Masters. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikara na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ arauga hello, my husband amelelewa na single mom na tumepata a baby boy na amekataa kumutua his dad. Anasema akumutua gukawe. Akoria, is that right? Sorry, arauga atiriri mwe ũrĩa mũhikĩtie rĩ areretwo ni single mother na maragĩa kana ga kahĩ no akauga atiriri uyu muhikitie araugire ndangĩtua ithe ena mũrũ wa nyina ndangĩtua ithe ati egutua gukawe ena mũrũ wa nyina ndaugĩte kana ena mũrũ wa nyina ucio hakuya rukere mũrũ wa nyina niwe ũngĩtuĩtwo ithe ũtuĩtwo korwo ena mũrũ wa nyina angĩtuĩtwo gukawe koguo gutua gukawe ri nĩ ta gutua mũrũ wa nyina koguo it is in order. Asante sana mwalimu Harrison no akuria gikoni ageithike muno mwalimu na pole mwalimu ni erika kugĩa na stroke ntogothi kumuona ona muthuri wa Kenya Power Njenga wa Kenya Power ona Njenga na ni arahurĩire na by the way I'm so sorry ni arahurĩire na nja ndimugeithie twaritie nginya na Professor Kefisha tuthie atwarirwo thathi muthuri tocio akinyete hau heagwo thathi kurika thathi ni rutaga wira ona we muira wa thathi ungefirwo wega wavirirwo ndakwira mahindi moto nitine ndokire na njuri mwangenirie muno ni ndokite na njuri ire ya ko athuri amakire makingora magĩũka tukimera na nitwanegenanirie nake ni gutiga oyo takio kufira na we kuhoria twapirire thathi wega muno mwalimu Harrison akauga salimia wazee, they are great people but economy ndio inakataza kuwa na many wives. Na akauga I'm still recovering ona ni tuka to vere thathi mundu witwo Dr. Paul Kevisho atucokaniririe tuthi tuona muthuri ogwitwo Njenga wa Kenya Power Njenga Kenya Power ari ngumu ni twaragia nake ona kara na stroke ungiamuhuririo guo we thitima na thina no ya go connectio na thitima ya kwicoke Njenga Kenya Power ugeithika muno muthuri atwirораgira o muthenya muno ndagitari Paul Kevisho ni agutucokaniria tuke tukurehere thenge ya thathi tuma haha hari arume arume na arume ri otoguo raiguo cia kiuga ri ona kuhinyiririka ke muhuko ri ona aingi ni makihinyiririkire na he mundu riroririe kiuria kiu kioritio ni mungare witu akiuria niki gitumaga tukorwo niki kiratuma tukona mberera nyingi muno cia thuri ati andu aria ingi muno andigwo ni atumia abara njera no na thuri no magikuraga no athuri ungihikia mundu mukuru gukira ni ukuona ta wahingicika koguo kaingi tuko turi akuru kuri atumia no ndiramwira ungirora gap ona haria muthuri athiira mutumia atigo ikara miaka 20 na kagira ungirora agacoka kairetu ungirora tari agaita guoya ungirora tari mutumia wa Jomo Kenyatta mutumia wa Obote mutumia wa Nyerere mari oho Anyerere mari watatu ni kugora kiuga mena na thuria makuire BC tamaito to ni ndikeuthia kumuona
no ria maito wikaga atiriri wa bururi akoragwo ikarite wega mutumia angikuwa tige muthuri ndaikaraga muno ni acoka ukethira nake no ni ndari mundu ramuhangira muthuri ni dependent mutumia ni after 60 years of age everybody after 60 years muthuri becomes more dependent ni alirayaga na andu aria angi mamuteithie mutumia becomes more independent ona agithie ukinya miaka 40 na 49 ona nguo yake athini ndagitikira thambirio na mundu ungi hindi yo wi wa 60 we ndungihota guthambia yaku ndio tuthambagia ndenda kuga atiriri ohoro ungithio na mathiko-ini ma muthuri ni wega tugukorwo twikire very specific ungithi mathiko-ini ri kwaragia atia ni mwona muthuri uria ararehaga mugate ni ahuruka riu mukimenye tumenye ni atia no urirehagira ciana ici mugate ucigutura cietagira ithe no muthuri mutumia angikua ri uraigua ukirwo ati mutumia ria kuwa watigwo urwaigwa gukirwo mukimenya muthuri uyu anyitirirwo wega tutino uri uka kumurora kana ndaikaraga ni ira turaragia na riri mareri wa muceruri uria wakuria metumiri agatwira muthenya wa iyo ri mari guthika muthuri muthuri ndagitiga mutumia nake mareri githe ndakirite guthika mutumia riu magakiranaga atiriri mageria guthondeka no coalition mareri akiaria muthuri uyu rathire akimwe riu agithio akora mutumia akwa ukimugeithie na kuu riu kanitha-ini andu wahota kuoneka tarĩ thegere igĩrĩ ciamirwo mwatũ tondu yatigwo no magerie na harĩ ingĩ managĩka ũguo na magaikarania wega mũno no ndĩrauga mũndũ ũmwe to mareri geithĩka tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera ndĩrauga biũ mũthuri ũrĩa ta rĩu ona mũthuri angĩka atĩrĩ angĩtigwo nĩ mũtumia rĩ ona mathiko mena ũhoro mũthuri akĩrĩho no mutumia angĩtigwo nĩ mũthuri ona wĩigua gũkerwo nĩ mũkĩmenye ũyũ menye Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora na ndũngĩnina mweri ũtwarĩte Ngai ũcio ũkĩte kũmũrora agĩkinya magego hau nja ndũkamake Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora ũkĩnina mweri ona matekĩte hukũro ukora Ngai hau agikinya magego ena taritari na iratũ iria kogo ndio to Ngai nĩ ũka kumona no mutumia ũcio nĩ ambĩrĩria kũrorwo mutumia nĩ akũrorwo rĩngĩ nĩ andũ aingĩ kana ahang'ĩrwo nĩ andũ aingĩ kana ecirio nĩ andũ aingĩ ona kanitha no mwĩcirie makĩria atumia a ndigwa no ndũngĩigua gũkĩgweta ũhoro wa athuri a ndigwa nĩ arekererie mũno athuri arĩa matigĩtwo tondũ onake githĩ tigũtigwo atigirwo no nĩ anini no acokaga ũgathiĩ nĩ nini mũno nĩ anini mũno tondũ nĩ maheagwo stress mũno magathiĩ mbere mangĩaga kwĩbanga tondũ no nĩ kawaida gũtuĩka mũthuri ũngĩenda gũikara wega ũkũre na kĩbeti nĩ wamũratha ugaga ũguo no riri mũndũ ũgwĩtwo Njenga he ndagĩtarĩ wa Nigeria wikite research ya makiria ma miaka 30 makiria ma miaka 30 na aka document very well augite atiriri for a man kana hari mundu murume kuruta itata ria spam itata ria spam ukoragwo ri wira ta wira wa gucimba wa mweri mugima ucio ndari uka Kenya nekite research guku nekite Nigeria that wira uria mundu murume arutaga agikaruta spam itata rimwe ukoragwo ri wira munene muno uriaga mwiri wothe nigetha arute gatata kau therefore arume ni makuraga
mĩĩrĩ yao nĩ kũraga na ihenya nĩ ũndũ wa wĩra ũcio no tondũ nĩ Ngai wa ũheanire no thĩna ũkaga rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgũteithia ũngĩkorwo nĩ ku-overwork ora-overwork na no harĩa tũgũcoka harĩa tugire gũtirĩ hĩndĩ ona thirikari ĩngĩũka rũciũ yuge rĩu andũ tũcemanie kũrĩa o andũ mathiĩ kĩharo gĩao kĩrĩa kĩnene nĩ tũkamũgaĩra atumia o mũndũ anengerwo atatũ anainũka atatũ tugire kũrĩ ũtangĩkinya nake mũciĩ tugire amenya ona ũrĩa enake tugire kĩhiko rĩ it's a personal decision gũtirĩ hĩndĩ mũkerwo wethiĩ na ũyũ no it is a personal decision tondũ mũndũ nĩwe wethaga mũndũ wake arume njoki mũno harĩ arume nĩ ndĩrenda mũno tũcoke harĩ arume ona mangĩheo na mangĩrwo yai ona thirikari ĩngĩtana ĩkwĩre atĩrĩ o hanini mũthuri ona thirikari ĩngĩkwĩra o ũmwe ũrĩa ndakũhe ngũkũhe na 100 o mweri ciake ũkũrĩa mbia na thĩ twĩna andũ arume aitũ no nginya maririo capacity ya mũndũrume ũcio rĩ one capacity ya mwĩcirĩrie ketwanjie hau two capacity ĩngĩ ya mũhuko ona tũtarĩ tũrakinya nginya mĩhuko-inĩ ketwanjie capacity ya haha mũndũ ũyũ nĩ ekũhota kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ũyũ tũikarĩte ona inyuĩ haha mũkanduta kĩrĩra mũkanjĩra atĩrĩrĩ mũtumia ona angĩathũkire ndateagwo gũtirĩ divorce gĩko-inĩ nĩ kwarĩ ũrĩa wetagwo Nyagacũ Nyagacũ agakĩrwo harĩa tu agakĩrwo harĩa gwake akarĩmaga mwaki mũrango ũgacokio na bara eroragio na kũu agetwo mũka wa Ikamba no arĩ o gũkũ na harĩ njohi ĩrĩ nyuo ĩrĩa ĩragwo ĩno ndĩrĩ Nyagacũ onake nĩ akũnyua onake nĩ anyue ona arĩa me ikũmbĩ-inĩ koguo no igua mũtumia ũcio arĩ o ĩria no igua acio marĩ ikũmbĩ-inĩ ona arĩa me ikũmbĩ-inĩ ona arĩa me ikũmbĩ-inĩ nĩ wene githĩtie arĩa megũgĩkĩte atĩ kidogo aca gũtirĩ andũ a bata ta acio me ikũmbĩ-inĩ ona thuri acio me ikũmbĩ-inĩ njohi ya mũirĩtu rĩ to kũrĩ ona kana kao gũkũ hihi ũyũ ũragũrwo rĩ ũyũ ũrendio rĩ njohi ya mũirĩtu yagayagĩrwo nyũmba ya nyina to no kuo yahandirwo yatua kũgaywo gwĩkĩrwo nyanja nĩgetha ĩheanwo rĩ mũtumia ũrĩa ũĩ ithe wa mũirĩtu rĩ nĩ akũrũgama harĩa gĩthaku-inĩ ararĩria arĩa me nyũmba makĩgaya njohi akamera atĩrĩ na mũgĩkĩgaya njohi rĩ mũmenyege atĩ ona arĩa marĩ ikũmbĩ-inĩ rĩ nĩ marĩ nyanja yao rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kũramenyekana ithe wa mũirĩtu eha so mũndũrũme ũyũ rĩ ũrĩa twĩ nake gwa kahinda gaka ena capacity ona hanini ena mwario rĩrĩa mũkũnjĩra mwana amenyagĩra ithe nyama-inĩ nĩ igana tondũ we wĩ director wa culture mũthuri nĩ ũtongoragia ciama nĩ igana ũrona nginya magĩũka na ihe ciao kĩama-inĩ o kĩũria kĩrĩa njũririe wĩrĩga gũthĩnja rĩ tiga kũrora hau rora atĩrĩrĩ airĩtu aya na atumia aya me kanitha-inĩ rĩ nĩ marĩ arũme mathiaga nao so ndũkũbatara gũthiĩ gwethana kũu gĩcagi atĩ makuma kũu acio akĩrĩa honoko one rĩu ũhonoki ũcio rĩ nĩ part of mũndũ gwĩtwo ũhonokio ndũgirĩtie mahikio ũhonokio ndũgirĩtie mahikio ona kĩrĩkanĩro kĩmerĩte atĩrĩrĩ ũngĩhikio nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkia rĩ ũikare na ũhonokio waku nĩgetha ũkagucĩrĩria ũcio wa kũhikia nake ahonoke so ũhonokio ndũgirĩte mahikio no rĩrĩ njenga na nĩngwenda tũtuĩke realistic atumia acio single women me kanitha-inĩ rĩ nĩ marĩ andũ mamahingagĩria mabataro mao ma mwĩrĩ to no andũ nĩ andũ na andũ acio matiumaga rũraya me gatagatĩ-inĩ kao na andũ acio me gatagatĩ-inĩ kao rĩ majority of them mena ũhoti wako kwanza mathiaga na hitho mangĩtĩkĩrio mũndũ athiage na akĩereta twana kanitha-inĩ rĩ a lot of them will be very happy metĩkĩrio nĩ mũtungatĩri metĩkĩrio nĩ kanitha
no arito hiyo no ndituhitie utungati no eteke no ona keri do you know what 1984 gwekirwo research bururi uyu gugituirio nea icagi-ini mathiaga na atumia ene muno. Number 1 onekania ni pastor urira atungata ku gicagi-ini agaitungata guothe atungata guothe ciana cikahana na kanitha aundu keho. Na number 2 onekanire ni cibu tondu twaragirwo mathina ma gicagi mothe. Senior chief. Number 3 onekanire ni muhaici wa ng'ombe uyu kiria uyu kana gatina mukaga one tondu ucio niwe witagwo kana ng'ombe ni batie ka ndibati na wewe Nairobi muhaici wa ng'ombe agetwo agwitwo mwita flying doctor ateneanirie muno right andu acio ri mario ku na andu acio no twina andu ingienda as a society ya Mugikuyu to address tutige kurora ka fraction kanini kana kiaria maranywa njohi kana arumi aria meremetwo. Majority andu aria mekanitha-ini ri ni mehotete na niyo mahotaga guthii gukombora marojing etariu ungithie tha ici ri nyumba cia gendi urona ngari ingi no ene dramona ukarigo kai maranywa cai. You see you know undu wa gwetwo Njengari ni urarora gicagi no kuno ria kuhana ni mukinjira ati arume ni manjuire njohi ri githiti wacio marahota gukombora lodging muthenya na ni hoda ru no karia dreda hariri tutigathie blame game ni twambe twanjie na arume aya o enyewe twambe tunyite groove ino ya arume tumicenjie meciria you know guoya ri uhoro ria mugari witu ni ndathie ngihonaga uria arauga guoya uria wekirirwo andu ni thirikari na Marriage Act. Guoya uria wekirirwo andu ni dini doctrine ucio niguo tumite maundu maya moneke tondu mundu ona kwi mundu umbanite akomba airetu ringeri na ni aramahota na kuu na ringi mena goro muno na gukira korwo ni amahikitie. True. Mena goro muno na gukorwo ni amahikitie no agetigira atiriri nguthie kwirwo atia kanitha ndamenyeka ri kanitha githe ndikurugamio giathe but gatagati gaitu Njengari ntanyitire mugari witu gatagati gaituri tarumeri ya igimenya na ni twiranaga igimenya ni uri kamucie kanini ri ndi hindi ingikuka ingigu ungianiko ndi hindi ingikwanika ndi hindi ingikuruma ndi hindi ingikumena ati tondu ni wagia na kamucie kanini ikagituika official niro ingikumena vana no igua andu mendaga riri ona cio arumere kwina gathina still ona kuri angi matakire na kindu kimohete ona angi matire kanitha-ini na matiekete ohiki tondu mwagika ohiki ucio muheo certificate ha ti horoho na kanitha-ini ni horetigira no ugakora arume angi ni waganu mena guo tondu arenda muiritu ucio tondu egwake kana arenda mutumia ucio wene ndena murigo araku ndari na murigo arenda mutumia ucio ang'ania tondu ekou na riria kauma kou ni mari amutiga riria kauma kou aingatwo ni muthuriwe kana mamenyeke ni amute koguo korwo maguoya maya mere ona he guoyo ungi this fear ona he ya kanitha na ya ona he guoyo ungi you see gumita atia mukurire-ini wa mundu ri ni ari maundu maria thiaga akiragwo ni moru mukurire-ini mwana muiritu athiaga kairitu gagakura gatuika muiritu gakiragwo ati ti wega kuguririrwo mutumia ti wega muthuri waku gukorwo agithie na mutumia ungi na ikyo gutuma wone mutumia akauga
ni riria ndamenyire murume wakwa ni obanari gikatea Gethie. na a lot of marriages ibreakaga tondu mutumia naigua mundu murume ni ekatea but not so hidia maithe maituri atumia matiathiaga tondu murume ni obana. It was an accepted practice. No kahinda gaka marriage nyingi ira break tondu mutumia etikitie ati ndagirirwo na ndagirirwo ni kugurirwo Hesira wigotine wakahinda gaka. Mutumia tutitira tukimugweta no akiri igweta muno kuria gwitu Kiambu. Ni amenya muthuriwe ena nyumba nyinyi. Ya ni ingira mucie ni athinja muthe kiki kuthinja ta ndova amuha amuikia pick up ini na uko thutha ona ario bara ni arero ni mundu mama he murigo waku hana tongigwa akauma agacokia murigo narua muno na agakura ndanyitha ndaigire no muthuri waku aku agitumi ni kurerikana ena nyumba ingi handu hangi koguo natumia ni thina. So muthuri utwende kana thina muthuri no turacoka hari tukauga atiriri ti kanitha niramura we ndwagirwo ni kugia tumia eri ti mutumia mwenye na mwageria muthire steel wire wone ogifanya steel wire haya ti society niraje korai ni muraigwo ati no ande baigiri no ucio maragia na Ngai direct wale wa mutumia omwe jera no maragia na Ngai ugu direct rata matweci yemo agano na tumia acio no wale na mutumia omwe akorwo ni ona Ibrahimu akidengerwo mundu gwitwo Adamu ri tondu andu ni makimaka Adamu ri Adamu tiga ni kumenya tutoiri Adamu akiubwo ri according to Jewish scriptures obirwo mutumia Lilith mobirwo hindi imwe Lilith ni kweherio isi kirikaniro ni kiagia na miaka 1000 yekwo ukarabati kinyamuka wa Ngai wetagwo Ashera ri eherio tacokera urenge biologio asha jega Lilith ni ndamumenya jega no Ngai thie thimu-ine yaku wethe mundu wetagwo Ashera riu kirikaniro gikwo ukarabati ri muka wa Ngai ri otoria ririthie heririo ri ndona tutiritwo kuria Kaini arutire muka no ne ari na muka na magiciara ciana jiara igato jiara ikujiara Enok no jiara 12 kinya Lemeki ginya Lemeki no tutiritwo kuria arutire muka kuri maundu mekirwo kirikaniro-ini miaka 1000 right atene igato athimona na mutumia wake Lilith nio mombetwo hindi imwe na Ngai ungithoma ibuku ria mundu gwitwo Adam mombetwo hindi imwe wonaki Ashera ni drona gwetetwo maita 40 kirikaniro-ini Judges athamikia wa mbere no kuratuika ni muhianano na nekauga atiriri break down their altars smash their sacred stones and cut down their Asherah poles kogu hari na muhianano wetagwo Ashera andu acio ateneri mari na mihianano Ngai agigakinya kwira andu eheria mihianano iri hana ta niiri mutikana hoega mutikana hoega mihianano yoge tiganie andu acio ateneri mari na mihianano kiria giothe metikitie ri mari na muhianano wakio tungifuata unduire witu ri na ndwari na thina gukorwo wi polygamous no it wasn't ungifuata unduire wa kanitha ri kaniro ri nyita mugari witu arume matiari na thina gukorwo mari polygamous ona atumia matiari na thina gukorwo mari in a polygamous marriage at some point mutumia niwe wathia gwethera muthuri mutumia
Ari matingeko. No ndini mo niki. Ni undu uria mekirirwo kachumba ka ga kanitha ati mundu ni wa mutumia omwe ni wa muthuri omwe agikura ogwo riu agicoka igwe kaundu ngurani ri riot no to mugikuyu uri coka ugi atiriri ati muthuri wa atumia eri ni nyungu igiri ciorogi rugamira ihake Kenya beji muthuri wa gakakamwe ni muiri wa muka reke itukirie tamarira haha riu hetagwo ni boy rogi agiatwaririe itukirie muthuri kaida tari kunene Ni urathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mugongo ona kana arthritis. Ni unikite handu o hothe na no ufatare guthĩnjwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ni ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na ũhoheo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722 150 620. St Peter and Ann Hospital Rwaka. Your health, our mission. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo twitikio ni kugia namba ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nitanagira na ithue o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka githima kia mwihoko urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini. Kareki ndirenda kwaraniria na Sabi ma thaici etoro kungihoteka atia thaici nĩ thaa 2 na rĩngĩ akorwo nyua thubu wa marenge nĩ ma ngatho nyingĩ mũno twaikĩrie ithuĩ tũtigagwo gũkũ o tũkĩgeria wa mbere nĩ ndĩretwo ndĩmũkinyĩrie ngeithi nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joshua Toro nĩ wa kũrĩa kagundu-inĩ Kandara nĩ mũrũ wa Canon Hamwell Toro twatungataga nake kũrĩa diocese ya Mount Kenya Central ndukua rĩo US aratugeithia na muthuri ũgwĩtwo Gĩkũyũ na nĩ mwarĩtie na Gĩkũyũ Maina Karava arĩa kũrĩa Atlanta Georgia na nĩ atũrwo mokĩrire tene gũtũrwo yani ona ndiwe marĩ katoro kũrĩa no menya nĩ ũtukũ kũrĩa no maratwĩrorera rĩu unfortunately mũndũ ũgwĩtwo Joshua Toro mweshimiwa brother yake David Kenneth Kĩarie Toro nĩ arahurũkire nĩ arahurũkire no maragĩthiĩ na mbere mĩcemanio nĩ kũrĩa All Saints Cathedral megũkorwo kuo mũthĩ harĩa All Saints Cathedral na mũcemanio wa mũico ũgakorwo wĩ mũthenya wa Jumatatũ 10th August nĩ gũkorwo na memorial service ĩrĩa ĩkahanĩka mũthenya wa Sunday kũrĩa St Paul's ACK South Sea kuma thaa 9 na naguo mathiko magakorwo marĩ Mirungi Primary nĩ Mairũngi Primary Mairũngi Timera Mairũngi nĩ rũgongo rwa Deron Kagundu-inĩ Mairũngi nĩ rũgongo rwa Gĩthũngũri kĩa Job na rũgongo mathiko magĩkorwo Wednesday mweri 12 acoke kũrĩa Karite Village Kagundu-inĩ location Kandara sub county Kariti na Montezuma Kabati nĩkuo agakĩrutwo thaa 2
kumanagia na hau magicoka magethie koguo poleni sana mheshimiwa Joshua Toro ni gutigwo ni brother yaku David Kenneth Kiarie Toro mheshimiwa Toro turai nake mucie o haria hamami turathi turaikara Thursdays ni nguthuka mucie ngathinga kiria mukimo ngacenjia muthemba wa irio turaki nake mena muthuri murata wakwa etagwo Mareko turahuruka muno hau mucie. Unfortunately after that niguo brother yake uria urarigitagwo kuria South Nairobi West Hospital arakihurukire. Poleni sana kure family ni tukugeria to make sure ni tuoka mbere arohuruka horo muthuri tikirwo ni ngomi ciao thai tukugaga gutire ni ngorekete ati kirikaniro-ini ona muthuri wa akeri ni nyongo igire cioroge kabata tu tena ni ukire gatuma mugari witu ni ukire gatuma mero kabata tu ayeri pa chance ni magicokanirira magugucirira ani ukore igua ni wathira no Maria tatu ndi hinya muno maiguithanie mari othe atatu na mundu ndo igua gokero mu nake muthuri wa gaka kamwe ona mutumia angikoiga no gweragwo ni gaka kamwe ona kunywa njohi igagwo hakuhe murango-ini ati ndagatuitire njohi mukenywa njohi igagwo hau tondu gutwikaga angirwo ria ni arwara akuguthuka ri mwogu reke ndengere atigia muitira njohi yanyu no akorwo ni eri kana atatu kana ana kana ni akwamba kuria no koya thimo tathiurore mwiruguo ndiraigua wega toke coki thimo nathie na mbere na kunywa njohi nathie na mbere na ria areka uyu ni akororwo ni muirue kana ni akororwo ni uria we hakuhe nikyo akiragwo muthuri wa gaka kamwe ni muiru wa muka ndirigu no yo ngeguthuka no ngethi akimurore na ndiregu agatema no kare atemerwo na ne waigua akirwo muthuri wa gaka kamwe na unduire ni amenetwo ukaigua tigaro katare muthuri wa gaka kamwe katare aria makomaga na muciaire ukona ni aramenwo maundu-ini maingi muno ndari kundu kungi angithie guku gwa ciarwo riu ugakora mbara iyo ni nene muno no ni tugaga maundu maya urona magikwo riu ukona andu mamaka ucio arakomire na maidi wa mbere gukoma na maidi ti Ibrahim agiciara ni Ismaili etagwo Hagari githu akomethera magiciara Ismaili tuturaga tuhera atureagira mathina nio arabu aria riu mekuo current Arabs no riu ukoraga ati mundu amakite ani aria akomire na maidi no maundu maya mathia magicokagira no ndauga gutire mundu waragia na Ngai u ona ihi cia Jakubu ri kuri gitaheire murume maid utire ona Rafa nigithe ndakeheire Jakubu maid amutwarira amugukumiria ria amugukumiria kimuhe mundu wa wira naya maheano ina ihi cia Jakubu inyari iyo wetu Israeli aciarire ihi cia Kenya iria ingĩ inya agĩciarĩrwo nĩ maids mũrunji wake wa wĩra koguo ũhoro wa ũingĩ-rĩ na andũ gũciarana na rũrĩrĩ ta rĩu githĩ tũtiĩtĩagĩra tũrĩ aingĩ ona rĩu ona Rigathĩ nĩguo aikare hau harĩ-rĩ githĩ ndaikaraga tondũ arauga tũrĩ aingĩ andũ a Kĩrĩma nĩ aingĩ ena bargaining power nene mũno ũingĩ ũcio ũndũire-inĩ witũ ona mũciĩ warĩ na ciana nyingĩ warĩ na gĩtĩo ona ta gwitũ tokere ciana nyingĩ ni tukenagira ona ria tucamanĩtio na kiundu kiu ni gikenagirwo ni andu aingi muno koguo uhoro wa gukorwo na ciana nyingĩ ni waroragwo totonga na nikionagwo na riu tukirathima ira turarathima ni tukiugaga we orathimo na indo na ng'undu na ithaka na mbeca na makari na kino tonge nginya no riri ito ni mundu ni atongaga no riri riu tonga kwa Joshua woriri andu gutonga no riri angi ni marathina no riri ugaciara thina ugaciara andu handu ha ciana ugaciara thina
eti uria uiguaga ati nyokwa ateire mwana agikua ndigiri ukaigua atumia maturaga na kiriro ona waigua ukirwa athuri nio marakua muno ri ona atumia ingi nio methina muno na nio maturagwo muno nyumba yaga kurugama to gutire mutumia ungienda ciana ciake citure macohi-ini kana ciage kuhika kana ciike ati ona muthuri ona waigua niwe kiongo kia mucii mundu uri oturagwo muno ona 90% tukiuma haha ri 90% ya thimũ iria tukuhurirwo ni atumia ni cia atumia ni undu wa micii yao tondu mutumia ni aiguaga maithori maingi muno na ruo ruingi muno tondu gugituikaga ona muthungu githe ndakiuga in every successive man there is a woman ona mucii ona tokirikaniro kiugaga mutumia gikuyu ugaga mugi ni wakaga mucii wake gikuyu ugaga atiriri ni kuri ngurani ya gwetha utonga na kuramata na akauga indo cia mwanakeri itinyitaga moko cingiaga muramati ingiaga muramati na muramati ni mutumia ungithi wethe indo tu no kinyie muciiri ciage muramati ciage mundu ukuramata ri withina-ini na tondu gutuikaga mutumia na ni wakaga mucii na nikeragwo nyumba ni ya mutumia mucii niguo wa muthuri mucii niguo wa muthuri nyumba ni ya mutumia na no kionaga ona kuri andu engi mathiaga ukaigua ene we guku kwi mundu ukaigua muthuri auga mathire ne ku guku kwi mundu mathire tondu we nio nyumba iyo ti yake ni ya mutumia na nduri wona kindu kiritu njenga ta muthuri agithie gwetha kindu nyumba iyo hekiuria kiria yumiria haha na nikio urona ngirite to nicio ndirathoma haha hi Jenga, my name is Joyce. What about diseases? I wouldn't mind him bringing another person in our lives, but mirimo ni aingihire guku na no nguritio kiuria kiu ni Lydia akoria uhoro wa mirimo ungi nake akauga atiriri asanti sana hao wazee ni maracira wega muno tugwika atia tugitheme mirimo na ndiro cia kuma kuu kungi ni ngwigitikira akirehwo no arehwo ri mirimo atia tondu rikane truth be told tutiri karne ya iyo yari kuo nona riu ri ugikuyu twatire tukiuga atiriri ugikuyu progressive riu mirimo iri yari kuo minene muno hindi yo ni gatema na ithemitho na kuharo na mahoha na kuhengwo yani maundu mawana rutakicoke unjiri atiriri maundu nginyo na riwote ati ni ena githemitho no riu right now HIV ekuo right now gatego na maundu maria mangi na githununu icio ciekuo na in fact ndireriro majority ni ndekaga ka research kanini tondu ni dra notice ile ngeinuka mwe muto ni ndathi ngikora na andu aguruki aingi aria togaga ate kwina aguruki aingi muno by the way everywhere ona Naivasha and guess what ndacokire kwirwo ni ndagitari out of ka maundu maria marekire marakorire syphilis nio ina andu syphilis ngithie kigero kingi hutagia ikahutia cerebral ni cerebral na ni muno ni arume you know na ni syphilis iroya almost $1 million to treat $1 million shillings go treat syphilis iyo na tene andu mahuragwo 2.4 panado we nukejire merimu ekuo manyuaga haria Landis Road Market ni ndagio kindu gita was suta capsules na kule casino maga kuhonera kou mundu ni amenyeka gocio twamugera bye bye merimu right now merimu njengari testing iria itari kuo teneri ciekuo riu na gutiri murimu utangituika tested ndirauga kuhonio gutiri murimu utangituika tested no menyeke na wina guo no riri ucio rauga ri horo wa mirimu yes ni horo wa ma ndungithii urugirire
ati woe mutumia ne kanire guikia mutumia unge na gutiri undu mweciria ona mutinathi uguo ndagitari arauga testing na ki no mundu arehe no murehe atuike gikuo nyumba ya nyothe eoke munine tondu ena murimu utamenyeka ndathire Githumo kundu ngikora mbirira 10 na icio 15 cianake mugwanja a mutumia umwe na atumia ao na no mundu umwe tu arehe uhoro ucio tondu ni marianira koguo ucio rauga uhoro wa murimu ri ndukarugirire ona tiga ucio ona uri uraku urenda kuhikia mutumia umwe ona tiga uguo turauga kuongerera ona uyu urahikia umwe ri ne ona ihinda-ini riri it is very dangerous no nginya wike ati no nginya ukorwo very cautious no nginya umenye mutumia uyu no muthie icio turauga full medical check up na kiria testing indo icio tondu na inyue mugiaka mucie atia angikorwo aingira kihiko-ini kena murimu tondu okay murimu ni mwega tondu ni gukihono ona still maundu maria mangi magiro korwo ni ndwari tondu na andu aya ona turauga aguruki acio tureta aguruki mebarare aingi ni acio amwe ni amirimu yo acivilisi icio na angi ni andwari maundu magiro ni gwikwo matekirwo magikinyira jiarwa makirekererio magikinyira jiarwa na makinyira jiarwa ri ni kaburi kana kuguruka kana kurwararwa tondu gutire hindi otoguo mongari akuwa undu wothe ureka no nginya ukorwo wina maumirira either mega kana moru na tungitua kugwo tuhoro wa murimu ri ni ngiuga atiriri na nindirakorwo ni andu aingi muno wabici makiria tumia responsibility nene muno ya kwimenyerera hari uraingira ri na gwitikira hari uraingira ri responsibility ya nene muno ri ikomete na mutumia tondu finally niwe wikaga atia riu atanakinya hau hakwihotha atanakinya hau hakwiheana atanakinya hau hakwiagira kiene ri ni agirirwo ni kugia na bare minimum the deal breaker akauga korwo ntugutuma ndugu ri aba wikiona reke twambe tuthie tucekwo itanoka kwanyu ri reke twambe tuthie wambe uthie gwitu riu ndirandikirwo haha mutumia aranjira nie njikarite na muthuri miaka 14 ungiarari miaka 28 na my fifth born sister wina kuria thutha ri ni hindi aragurwo no uyu first born miaka 28 mbere uria wa thutha ri tari agurwo riu ndamuragia atiriri niki gikuigite ku niki gikuigite ku ni wathire ukihotha ukiheana miaka yothe na nduri wa convince muthuri gwate ni agirirwo ni guthie kwanyu gukugura niki gikuigite kuo ithe matirathi miaka 30 ukaigua na ndari yathi gwitu riu hindi iyo ri responsibility nyingi kwanje ciria atumia-ini mu hindi iyo ri muthuri ni akinyire handu akiira akinyarara akimena muka riu akona hatire gitu gitire bata hatire gitumi yathie ni uthie kumuraciria na ikare gutire hindi mutumia aracagiria muru no mwega oracagiria mutumia atuike waku na mutu ndungimuraciria ri kwagira kana guthuka no muracagiria to ni aguciare ne moyana uheo na nitugaga wega ruracio ti thugure ya kirathi ya kiria ya muiritu ni thugure ya kirathimo hindi no yothe muikara miaka 3 ri mwiciragia ciaria ri anyu athoni aria maugaga atia maikia kanua ona hindio getunyo mwana ni ikagirio ona hindio wathie gukoma gwake muthenya wa mbere ri na ciari aku matiuĩ ri wehotha niki
we agira kiene niki moko matheri ndio ugu ndero tutigitie ndagika 4 ici riu no cia kuga kwa hi wa mbere he kindu ingienda kuririkania andu to maundu maya mothe turaria na mitaratara eno ya unduire witu na no ndarikanio ni pastor na gwera pastor cio ndari ore akaragita ndari parish na ndari kanitha na hau na muthigari ore gwetwo ng'ang'a komanda ni hari ungitwathia kuria thamaki hari iria-ini etagwo pastor yukani pastor wa thamaki ari bada na Ivasha nyambe njuge gutire kindu tugatigira rurire ruru ta thuri kana ruri ithuĩ twĩkuo rĩu ta ituĩka gũtirĩ kĩndũ kĩa bata tũgatiga rũrĩrĩ-inĩ rũrũ ta ituĩka tondũ maũndũ maya ũrona na ndirũ ici na ndũ ici citikaninwo nĩ kĩndũ kĩngĩ kaninwo nĩ ituĩka to ituĩka kuma rĩrĩa rĩacereirwo maũndũ maya mothe mokĩte mathũkĩte nĩ ũndũ wa ituĩka rĩu mbere ĩyo kũrarĩ kwarĩ kwega rĩu maũndũ marĩa mokĩte na ndirũ iria ciũkĩte na maũndũ marĩa tũrauga twĩke ituĩka tuhoroheria andũ aitũ kana tu referendum-inĩ ĩno tweherie mĩgiro ĩmwe na maũndũ mangĩ marĩa mararĩ andũ marĩa matũire marete andũ ihinda rĩu rĩa Mwangi tondũ Mwangi nĩwe ũrehete thĩna ũyũ nĩwe wangire nĩ kwanga Mwangi tuneane ũthamaki kwĩ Maina andũ mamenye ituĩka rĩrĩ kũmateithia handũ hanene mũno na aya tũrauga ciana ici citarĩ na maithe ici gacia cingo matha gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe na maũndũ mamwe mekagwo hĩndĩ ya ituĩka na nĩyo referendum ya Mũgĩkũyũ na mũndũ wothe aririkane nĩ ituĩka ũhoro ũrĩa ũngĩ mundu ni oĩ kwao utanauma hau mungari tukirikia rugama oro hau ya wenda kurikia niguo kiathiriri o hau rari horo ituĩka tuge atiriri ituĩka tiri athuri a ciama aca nĩ rĩa rũrĩrĩ ituĩka nĩ rĩa rũrĩrĩ ruothe nĩ rwa rũrĩrĩ kana wĩ kanitha-inĩ kana ndũrĩ kanitha-inĩ kana wĩ kĩama kĩrĩkũ kana wĩ kĩama kĩrĩkũ 2 term kana 3 term ituĩka nĩ rĩa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na ituĩka rĩtirĩ handũ rĩrahutania no teti gũtirĩ ona hanini gũtirĩ handũ tũrahutania na teti na ona ndundu ciothe cia Gĩkũyũ ti gwata ndaĩ ti mĩhĩrĩga kenda ti kĩama ti ihiga rĩa Thai ti Mwangi na Maina Trust ti athuri acio othe moke twĩke ituĩka tũhoroherie bũrũri witũ tondũ tũngĩkĩra hau nĩ tũkũra tondũ ithuĩ-rĩ tũkoragio na inyuĩ mwarekereirie ĩrĩa tũtarĩ ho ithuĩ tũtiugaga ũhoro wa macaka 5 mweri wa 7 atĩ maithe maitũ nĩ mehirie na rĩu matirĩ ho rĩu nĩ ithuĩ tũkuithĩtio mĩrigo ya mawaganu mao tũtigetĩkĩre gũkuithio twĩkĩre andũ ituĩka tũkamatigĩra niĩ njĩtagwo Kĩgoci wa Imĩri niĩ ndĩ mũthuri mũngarĩ wa Mbare ya Nyaga o ta ũrĩa njugire rika rĩa Mwangi gĩthaku kĩa Nyambura na ngoragwo mũciĩ wa Naivasha Wednesday na Thursday na nĩ njugaga ũguo na nĩ njugaga ndigakũhekerera thimũ-inĩ ona ũngĩkorwo we nĩ wehu tondũ ndirĩ na time tondũ na wĩra ũngĩ ndĩraruta wĩra ũyũ wa kĩrĩra nĩ ũtungata ũrĩa tũigĩrĩirwo nĩ Ngai tũke tũkũhe kiugo kĩrĩa kĩrauma kanua gĩgũteithie nawe ũthiĩ hau hangĩ namba yakwa no ĩrĩa 0722 952697 ukienda guka no andike WhatsApp-inĩ ona message ndukanyandike andika WhatsApp ngutumire pin ya office yakwa oro cio tuke tuikare thĩ turore ucio arakugia thai thathaia Ngai thai okay thai nĩ wega mũndũ gũtwo Njenga nĩ wega mũngarĩ witũ thai kenyite ciugo ciaku mbaru ciugo cia ituĩka na ngerie gũciĩkĩra hinya ngiuria rũrĩrĩ ruothe kũrĩa rũrĩ arĩa tũkoragwo na inyuĩ mũrĩ Australia na mũrĩ America mũrĩ South Africa arĩa mũrĩ Europe ithuothe twĩtĩkĩre tũnyitane tuohore rũrĩrĩ rwitũ kũrĩa tuohetwo na mĩgiro na mathahu tũmohore ihinda rĩrĩ Ngai atũhete ũyũ nĩ Nyamũ wa Njoka mũngarĩ wa Mbare ya Kagũikũ wa rika rĩa Maina niĩ ngoragwo Thĩka na ũngĩenda kunyona
no nguheire appointment ni ndire muthenya ingikwira ngoragwo wabici na ngukuhe appointment na kuhurira thimu 0722 530 609 0722 530 609. Asante. Dai. Mr. Njenga, leo hao wazee wameongea kitu inaniguza sana. Kama mimi niko na familia yangu but niko na mpango wa kando tangu 2018 na nimeshindwa kuambia mama watoto kabisa kama niko na mwingine. Nifanye nini sasa juu akijua inaweza kuwa shida kubwa. Ona nikio dakia wetare dakale gwako inuka. No umeta miru. Umeta miru. Ona umeta miru kuti sawa. Kuhano gwitu. So that's gatho jikimuno muno na ni dasokia gatho muno na ngauga asante sana kuri miaki yothe iri rathie na mbe na ukorwo na irugo he muthuri uranjira ndego ya gutara ciana citu cia tuhi ni rucio kuma thaa 2 cia kiroko kuria Genesis kino akauga please andu maririkanio guka tene kugwo Genesis haria kino rucio kwina ndegwa ya gutara ciana cia tuhi aria mararuire na aria ngi magwiko magithie ho ni kirugo kwende Genesis ndarutire ihe 460 ala kuria Genesis na ni ndutite ihiaga 600. Asanti na ke mundu gwitwo Kinyambi wa kuma kuria Kinyambi Kinyambi ngogoyo Thika na omena seminar ya anake ao kuria Thika sub county mweri 19 kuria Queen of Rosary Primary Thika na andu othe ni metetwo ya kuria gwitu Kavetene ya mweri 15 mweri 15 Saturday negurikanetio ni mundu gwitwo chairman wito ithe wake Mathia. Asante sana aria mothe maruire last year. Seminar ni mweri 15 August 2026 kuria Valence School na mugakinya tene muno ni avuli hatire kindu muratio no guthie tu tukotwe na kirira na refreshing na ciana itwe. Asante sana akadwa wanyu tuniarikia gukinya mena gitonga wa Mbui nake no mundu wa Mbui na twina Njengongo wa Mbui okuria Sukire so Mbui ndo athake na Mbui ndo yaritie ma na niendaga kuimbia nigetha tuike ati niwe twina thuria ithio no tuthie nginya thaa 8 cia muthenya koguo mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime tugetha Lipia KPLC na Maji direct on the KCB